Kaunti ya Kirinyaga mwaka-inĩ ũkĩte wa mahũthĩro ma thirikari ĩtanyĩte kũgaĩrwo ciringi birioni 6 na mirioni 1 mbeca iria kaunti igayagĩrwo kuma thebũ-inĩ ya kĩbũrũri, na oho thirikari ya kaunti ĩyo ĩtanyĩtwo kũngania ciringi mirioni 210 irĩ magoti. Bunge ya kaunti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũcirĩra mũtaratara wa ũrĩa thirikari ya kaunti ĩtanyĩtwo gũkahũthĩra mbeca mwaka ũcio, na rĩu ma MCA marenda maheo ciringi mirioni 20 o wondi kaunti-inĩ ĩyo cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Budget ĩrĩa yũkĩte nĩ tũroria na gĩtĩo Minister wa Finance na Governor wa Kirinyaga. Ũguo twahĩtũkia proposal ĩno turumĩte kũ Wanjikũ na aratwĩra ũngĩbe wondi maendeleo ma milioni kĩbao kĩu twekĩra bo budget-inĩ manga indo kiugo gũtũkinegena rĩngĩ. Ya twathire public participation, Wanjikũ nĩ augire nĩ akwenda kũgaĩrwo tũbeca twake nĩ ũndũ wa kũrĩkia miradi ĩrĩa kana kwambĩrĩria miradi thĩinĩ wa wadi. Ũguo he allocation twekĩra a certain percentage o twagwĩragĩtwo milioni 20 per ward iria igũthiĩ gũthondeka miradi ĩrĩa Wanjikũ we mwenyewe augĩte ekĩrwo. Oho ma MCA aya marenda o wondi yethukirwo ciringi mirioni 5 nĩ rũhonge rwa wathani, mbeca iria ma MCA marauga nĩ cia ũteithio wa gĩthomo kana basarĩ o wondi-inĩ. Tondũ gĩthomo mũngĩririkana ithuĩ ta county government kwĩ mbeca tũheanaga cia basarĩ, na last time tũraheanĩte mirioni 4.5 na rita rĩrĩ narĩo twauga no nginya tuongerere mbeca icio nĩgetha ciũke mirioni 5 nĩgetha o wandi mirioni 5 o wandi nĩ tũretikia ona twoka kũhutia andũ othe nĩ tũkageria kũhutia percent nene mũno. Igĩna ici igĩrĩ nĩ imwe cia maũndũ marĩa matumũrĩte ngucanio gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga Anne Waigũrũ na ma MCA thutha wa thirikari ya kaunti kũrega kũhe ma MCA igĩna ici igĩrĩ, ngucanio ĩrĩa yacũngĩrĩirie bunge ĩyo kũhagũra gavana Waigũrũ no akĩagĩrwo ũcuke nĩ bunge ya Senate. Barabara, mathibitarĩ hamwe na tabarĩra iria itarĩkĩte nĩcio ma MCA marenda imũrĩkwo nĩ thirikari ya Waigũrũ kũhetũkĩra bajeti ĩyo. Kwĩna project ingĩ ya share nene na nĩ mwena wa mabarabara tondũ ete 26% na mabarabara nĩ tuga o wondi rita rĩrĩ korwo ĩgĩkĩrwo mbeca enough cia maguta na nginya mirandi barabara MCAs makoma propose barabara 2 kana 3 kũringana na ũrĩa Wanjikũ akĩamũtũmĩte gũkũ gwitũ mbunge na nĩguo mwena executive ũrore nĩ njũĩ kwĩna mbeca cingĩ cia ayuthi. No ona gũkĩrĩ ũguo, bunge ĩno ya Kirinyaga nĩ ĩremetwo gũteithia thirikari ya kaunti ĩyo ũrĩa ĩkũnyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga harĩ kũrĩha mĩcara, kuona kĩgĩna kĩa mĩcara Kirinyaga kĩoyaga hakuhĩ nuthu ya bajeti ya kaunti, o rĩrĩ kĩwatho gĩathĩrĩirwo gĩkorwo kĩrĩ thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 30% handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.